No rĩu ingĩneo microphone njĩrwo nĩ kwaga mũhunjia. Nĩguo. Ndikwaga kũhunjia. Na ndathikanire handũ ndĩ mwĩra. Koguo ona ũngĩona kanitha vacant. Ndiũ kana wanyita hau ũrĩa ndaina. Wathikanire handũ. Ũnanyita? Ĩ. Nĩathikanire He hĩndĩ handũ. ndathikanire handũ kwagĩte rang'ata Ĩ. na ũkoria mũndũ wĩtagwo Jeff Kuria. Martin wa Janet, hihi no ũkorwo ũkĩmenya nyĩmbo ciaku nĩ ta cigana ũguo nginya haha tũkinyĩte rĩu? Kana no Gwĩciria no ndarithirio nĩwe na ndarithirio nĩ ame haha maroya cameraman. Yes. Na ndarithio nĩ maproducer maya mwĩ namo, onawe ũndarithie tondũ nyonaga nĩ nginyĩtie kĩndũ nyĩmbo 809. 800. Yes, itũgũcitara. Ĩ. Yes, ngatho nyingĩ mwĩrori wa Kikuyu Online Stations, tũgakena mũno nĩ ũguo woka gũkwĩrorera na handũ-inĩ haitũ tũgacokia ngatho na tũkaiga nĩ thengiũ mũno nĩ ũguo woka kwĩrorera. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega na nĩ twahota gũkorwo tũkĩnyitia mũmemerekia mwenzetu na mũini mũĩ na mwendete mũno tondũ nĩ akoragwo agĩtũinĩra nyĩmbo njega. No ona itandĩ ndĩramũnyita ũgeni rĩ, ngamba njite mũruna wakwa ũgeni nake ambe amũgeithie na akĩmwĩra marĩtwa make nĩgetha nake atũ introduce mũgeni ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Yes, ũkĩrĩ mwega mwĩroreri na mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa mũrakĩona tũkĩrĩ na one of the biggest gospel musician gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũĩkaine ta Martin wa Janet. Mbere nene Martin wa Janet, tũrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ igongona inene mũno rĩrĩa ũkĩrĩ narĩo, no kaira tũgĩkinyĩte harĩa rĩ, andũ nĩ moĩ Martin wa Janet ainĩte for a very long time. Kĩũria kĩrĩa mangĩkoragwo nakĩo nĩ gĩkĩ, ũhotete atĩa gũ keep na pace ĩyo nginya ũgakinyia thaa ici? Mbere nĩ kũmũgeithia inyuothe mũrĩ ega. Njĩtagwo Martin wa Janet. Ndacokia ngatho tondũ wa gũtũngana na inyuĩ, mũtũkenagia. Nĩguo. Mũrĩ andũ a bata, nĩ mũkinyagĩria andũ mohoro na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo. Na Ngai nĩ ekĩte wega nĩ kũhe bũrũri ũyũ witũ andũ ta inyuĩ, nĩgetha andũ arĩa me online, arĩa me kũrĩa YouTube, arĩa me kũndũ gũtiganĩte magakinyĩrwo nĩ maruta maya. Njĩtagwo Martin wa Janet, mũciarĩrwo wa kũrĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ, Kenyatta Farm. Ndaigua woria ũhoro wa ũini wakwa. Nĩguo. Ndambĩrĩirie kũina 206. 206 ũngĩka ithabu nĩ kuga nĩ ta mĩaka igana nginya thaa ici. Albamu yakwa ya mbere ndainire 206 yetagwo nĩ wewe njire gĩthima kĩa ngoro yakwa mwathani, ndũkanareke njonoke Ngai wakwa nguhĩrĩria. Ngĩina albamu ya kerĩ ĩtagwo mũkĩaria mwaragie hingo ciothe na mĩario o ĩrĩa ĩrĩ na wega wa Ngai thĩiniĩ. Albamu nayo ya gatatũ yetagwo Ngai tũtũmĩre mũndũ torĩa watũmire Elija kwa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa, kwĩna thĩna bũrũri ũyũ tũtũmĩre mũndũ. Albamu ĩyo ĩngĩ yetagwo tuonie rĩu, tuonie rĩu harĩa tũgũtheremera, tondũ mawĩra-inĩ maitũ mahanĩte o ta Simeoni. Ngiuma hau ngĩũka rĩu mbuga atĩrĩ, Daudi oragĩte makiri 100, Saũlũ akoraga makiri 10. Ngiuma hau nginya rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, Daudi na Jonathani nĩ marĩire mwĩtwa, makĩra no ũrĩa ũkaririkanwo akaririkana ũrĩa ũngĩ. Ngiuma hau nginya rwĩmbo rugaga harĩa ithuĩ tumĩte nĩ mahoya, ona haha ithuĩ tũrĩ nĩ mahoya, ona harĩa tũrathiĩ no mahoya, tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya. Ngiuma hau nginya rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, nĩ tũmwĩnyihĩrie tũgoce rĩtwa rĩake, tondũ we nĩ Ngai ũgarũraga maũndũ. Na rĩu tũinĩ na mũndũ wĩtagwo Obedi Obedi. Yes. Na nĩ njokete ngaina nyĩmbo nyingĩ gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ. Rwĩmbo rugaga atĩ ndũgethe haraya gĩthĩna gĩaku kĩarehirwo nĩ mwene kĩande kĩrĩa warĩrĩire mũno kĩgirĩkaga, amenya wonje waku agĩkwanĩka. Na he rũngĩ bado rwĩtagwo haleluya haleluya Jesu we nĩ mwega, haleluya haleluya Jesu we nĩ mwega. Tũkĩina na mũndũ wĩtagwo Pastor Dishon Mĩrũgĩ ĩta korabo, na ngĩina rwĩmbo rugaga atĩ nĩ mehia matũmire ũikũrũkie mwaki Sondomu, gũgĩcinwo guothe gũgĩthira, Mũrungu ndahoya gũtũra ngũkenagie, ndikanarie ta thĩ ndikanoige tayo tũnine hamwe. Tũkĩina na mũndũ wĩtagwo Magishi. Tũkĩina mũndũ wĩtagwo Magishi. No tũthiĩte. Nĩguo no tũthiĩte. No tũthiĩte. Niĩ ona ndiketeire nginya Ndeteire gũtara. ũrĩkie Niĩ ngũrie. itari nginya nĩ ndeire. No tũthiĩte na twĩna nyingĩ mũno ũtagwetete. Ngĩcoka ngĩina rwĩmbo rũgwĩka atĩ rĩmwe gwatukire ndĩ thabarĩ ngari ĩgĩthũka ngĩrara nja akinyia riboti makinyirie atĩ ndaire ngĩkenia warubaga nĩwakĩigua. Nyĩmbo nĩ nyingĩ iria mwathani ahete. Nĩguo. Na ngwĩciria ndinakĩhota kũgweta imwe nyingĩ na iria ingĩ eroreri akwa magĩkorwo makĩũĩ. Nĩguo. Na he rũgĩ ugaga atĩ kĩgongona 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 njarĩrĩria kĩgongona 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 njarĩrĩria. Rĩu rĩrarĩkĩrĩirie na ruo latest ĩtagwo woi Ngai wakwa woi Ngai wakwa ĩ woi Ngai wakwa amũkĩra ũgoci wakwa. Oh, yes. Tũgakinya hau nginya thaa ici ũrona Martin wa Janet. Yes. He nĩ wakorwo ũgĩtũgwetera nyĩmbo nyingĩ mũno na nĩ nyĩmbo nyingĩ mũno ciaku njũĩ na ndũnakorwo ũkĩgweta. No mbere ũkwaragia ũhoro wa album na album tene tũtũĩ ndĩakorwo na nyĩmbo rwĩmbo rũmwe. Akorwo na nyĩmbo 12. Martin wa Janet, hihi no ũkorwo ũkĩmenya nyĩmbo ciaku nĩ ta cigana ũguo nginya haha tũkinyĩte rĩu? Kana no Gwĩciria no ndarithirio nĩwe na ndarithirio nĩ ame haha maroya cameraman. Yes. Na ndarithio nĩ maproducer maya mwĩ namo onawe ũndarithie tondũ nyonaga nĩ nginyĩtie kĩndũ nyĩmbo 809. 800. Yes. Itũgũcitara Ĩĩ. tondũ angĩkorwo rĩrĩa twambagia kũina 206 rĩ twainaga nyĩmbo 12 Album. Album. Ũguo nĩ tuge twa release rwĩmbo rugaga mũkĩaria mwaragie yakoragwo na nyĩmbo cigana ikũmi na cigana. 12. Ndaririci rwĩmbo rugaga makiri magana nyĩmbo ikũmi na cigana. 12. Ndaririci Daudi na Jonathani rwena nyĩmbo ikũmi na cigana. Igĩrĩ. Rĩu tiga nĩ thaa ici twaina ĩ single, tene twainaga ĩ nyĩmbo album. Ũguo nĩ ndaraga ngona no ngĩe na ibuku ĩ ibuku Ũgĩe na karũndo ibuku rĩa nyĩmbo. Rĩa nyĩmbo na nĩ ngocete Ngai tondũ wa mĩaka ĩrĩa ndĩnayo na ngona mĩaka ĩngĩ ĩrathiĩ rĩ. Nĩguo. Makanitha-inĩ macukuru-inĩ makainaga nyĩmbo cia Martin wa Janet ciandĩkĩtwo ibuku. Yes. Nĩ tondũ Ngai nĩ ahete nyĩmbo nyingĩ. Yes. Niĩ no nyambe ngũrie atĩrĩ ona itananengera mũruna wakwa ambia kũũria kĩũria. Waina nyĩmbo ici waina album ya mbere rĩ, Martin wa Janet ainire ahitĩte o rĩmwe nginya to thaa icio ũndũ makũĩ wainire ũkĩhitia o rĩmwe? Aca. Rwĩmbo rwa mbere ĩtagwo nĩ wewe njire gĩthima rũtiamenyekire mũno no nĩ njokagĩria mũtumia wĩtagwo Evangelist Lucy ngatho mũno maitũ witũ atangathaga gwa Kameme nĩwe wahũrire rwĩmbo rũu rũkĩhana ka rwamenyekana kaũndũ kanini ũguo ngĩcoka rũkĩhorererwo hanini ngĩina mũkĩaria mwaragie naruo rũkĩaga gũkorwo rũkĩiguĩkana. DJ arĩa metagwo Asoni matiahũrire hĩndĩ ĩyo matiahũraga rĩu ndaigua rũtirahũrwo no nĩ kwagĩire rwĩmbo rwetagwo Ngai tũtũmire mũndũ torĩa watũmire na hĩndĩ nĩguo kwagĩire na hĩndĩ kwarĩ na crash kana kwarĩ na ng'aragu mũno Nĩguo. thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ngĩina rwĩmbo rugaga Ngai tũtũmĩre mũndũ Nĩguo. na rwĩmbo rũrũ rũgĩtĩkĩrĩka mũno nĩ andũ media-inĩ ikĩambia kũhũra station ciothe ngĩigua nĩ rwambĩrĩria gwĩka atĩa kũhũrwo. Ũguo nĩ kuga atĩ rwĩmbo rwa mbere tirwo rwatũmire menyekane nĩ harĩ ka process nginya thaa ici. Nĩguo. Yes, yes, yes. Na tokorwo Martin ngĩkũria atĩrĩrĩ we tondũ wakĩrĩ kuo kahinda kau na nĩ wakĩinaga na thaa ici no ũkĩinaga rĩ ũngĩ compare ũhoro wĩgiĩ mbeca na ũrĩa wĩini ũrehaga rĩ kahinda kau na thaa ici rĩ nĩ ha ũrona ta harĩ hega makĩria? Thaa ici reke njuge nĩ kwega tondũ ona gũgĩtuĩka o mũini o mũini rĩ Nĩguo. o mũndũ na kĩmera gĩake. Nĩguo. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo kĩmera kĩu kĩarĩ kuo nĩ aini arĩa marĩ kuo arĩa mũkĩũĩ Nĩguo. arĩa tũinaga nyĩmbo ciao kĩgoco thaa ici na angĩ tũinaga mĩgithi ciao thaa ici. Nĩguo. Acio nĩo mangĩruta wĩira moige kwahanaga atĩa hĩndĩ ĩyo. But to me right now no tuge music ti njũru mũno. Nĩguo. Ona gũtuĩka hĩndĩ ĩyo yarĩ kuo rĩ niĩ ndakoreire hĩndĩ ya VCD. Nĩguo. Na ndakora hĩndĩ ya VCD rĩ nĩguo ciendagio ciringi 180. Ũguo VCD ĩmwe ĩkĩendio 180 rĩ Nĩguo. aini acio marĩ gabere-inĩ gaitũ rĩ nĩ mathũkũmaga mũno. Ona gũtuĩka niĩ ndiendagia tondũ niĩ ndioĩkaine. Nĩguo. Andũ arĩa mendagia mũno nĩ acio marĩ mbere a Dennis Mũtara Nĩguo. a Heze Ndung'u a Sami Nene andũ metagwo Akĩgia wa Esther Nĩguo. aini acio a Dasi a Demethiũ Twendagia nyĩmbo ciao na Muigai wa Njoroge, tondũ niĩ nĩ thiĩte kũrũria CD cia andũ acio. Ndĩna CD yakwa ndĩmĩnyitĩte guoko. Ũguo niĩ ngĩgerekania hĩndĩ ĩyo, tondũ ndiakorirwo ngĩmenya ũini ũrĩa wahanaga mwena ũcio wao rĩ, niĩ njugaga ũyũ wakwa rĩ nĩ mwega, tondũ thaa ici nĩ Ngai nĩ akĩtũrathimĩte, kwagĩire kaũndũ getagwo digital. Tondũ thĩinĩ wa VCD ciaima, nĩ gwacoka gũka kĩndũ gĩtagwo digital, nyĩmbo ikĩambia gũka YouTube. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo YouTube yoka rĩ, andũ arĩa mambĩrĩirie na YouTube, tondũ niĩ ndarĩ wa kwambanĩria na YouTube rĩ, nĩ yatũrĩhaga wega. Ũgakora mũthenya kana ũgakora mweri ũmwe nĩ ũrakĩitĩrwo ta 150,000, 200,000 kĩ monthly. Rĩu nĩ tuonaga YouTube nĩ ĩreka atĩa. Onokorwo VCD citiatũheire mbeca hĩndĩ ĩyo rĩ, YouTube nĩ yambirie gũtũhe mbeca, ĩgĩcoka Ngai agĩteithio marĩtwa maitũ, thaa ici ũkaigua nĩ tũretwo handũ, tũgagĩthiĩ kũina, tũkaheo ciringi citũ 20, 50, 100. Ũguo niĩ hakwa ngĩrora niĩ ihinda rĩu na ihinda rĩrĩ hakwa nĩ ndĩrona wini ũrĩ o sawa ya. Tũrĩ o hau ha album rĩ, Yes. Nĩ no nyende kũria atĩrĩrĩ, thaa ici tũrona mũini araruta rwĩmbo rũmwe akarwĩta album launch. Hihi ũrona tarĩ kĩ gĩcũngagĩrĩria kaũndũ kau, tondũ inyuĩ mwakĩrutaga nyĩmbo 12? Nĩ creativity ya gũtunga nyĩmbo ĩ, kana nĩ kĩ gĩkinyĩtie aini hau? Niĩ ingĩenda gũcokia kiugo kĩu nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa industry ĩno mĩonaga rĩ, niĩ ndainire 206. Ũguo 206 nĩ kuga atĩrĩrĩ, akorwo ndokĩte nĩ kĩndũ gĩtagwo biacara rĩ, ingĩinũkire tene, tondũ nwaigua albamu ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ ndiamenyekire. Onokorwo hihi nĩ ndekaga karauchi gaka gakĩndũ rĩ, kana gakoneka rĩ, gatiarĩ na mbeca icio nyingĩ. Ũguo no njugie atĩrĩrĩ, mũini oka rĩ, akainaga single rĩ, agacoka agathondeka launching rĩ, ti ũru, tondũ nĩ music yake arenda nĩgetha ĩkinyĩre andũ kũringana na ũrĩa yagĩrĩire. Yagĩrĩire. No nĩ kũrĩ angĩ maroka, mũndũ aina single ĩyo ĩmwe rĩ, ona ndanoka launching, agatiga ũini, akainũka, kana akamena aini wenzake, kana arata wenzake, tondũ matina mũsapoti kũringana na meciria marĩa aima namo agĩũka kwambĩrĩria kũina. Ũguo rĩ, niĩ hakwa ingiuga atĩrĩrĩ, mũini ũrĩa ũkaga kũina kasingo rĩ, nĩ akorwo imu yake kana thimu yake kana muoroto wake ti biacara mũno, nĩ gũ focus na kĩheo kĩrĩa Ngai amũheire na kũrĩmĩra maita maingĩ mũno, nĩgetha hihi in case angĩraunchi rwĩmbo rwa mbere na rwake rwage gũ succeed rĩ, rwake nĩ rũgũ succeed na Ngai no amũtware handũ. Yes, yeah. Na njũrie atĩrĩrĩ, ũini ũini-inĩ rĩ, tondũ aingĩ tũ launching maita maingĩ andũ magĩkaga, aini ona aingĩ nĩ moĩ maita maingĩ makoragwo gwetha mbeca. Kaĩ ũini nĩ ũrĩ njĩra ingĩ, kana we ũini nĩ ũrĩ njĩra ĩngĩ ũngĩthũkũma naguo tiga rĩngĩ YouTube kana ũguo, tondũ rĩngĩ ona YouTube ndĩkĩrĩ tiga gũkorwo na launch? Ũini nĩ ũrĩ njĩra ingĩ, tondũ wa mbere ngwĩre, ũini nĩ kĩheo kĩa Ngai. Na ũini wĩ kĩheo kĩa Ngai rĩ, angĩkorwo nĩ kĩheo kĩa Ngai rĩ, nĩ ũtũnganaga na mũndũ nĩ ũndũ wa gũkwenda, akaiga niĩ nĩ nyendete ũini waku mũno. Rĩu kwĩ mũndũ ũngĩkorwo aiga ũtangathaga wega mũno, no ndegũgwĩta gwaku mũtangathĩre, ona ndegũgwĩta gwaku mũ interview, no mũtũngane akwĩre atĩrĩrĩ, "Hey my brother, I love your voice." Aute 10,000 akũnengere o ũguo tũhũ, nĩ tondũ wa kwenda your wĩra ũrĩa ũrutaga. Ũguo wini ũkoragwo atĩrĩrĩ, no ũtũngane na mũndũ haha nĩ tondũ wa gũkwenda tu, agũsapoti nĩ tondũ wa kĩheo kĩu, kũrutithia wĩra na gũkwenda tu. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, ũini rĩ, niĩ na nĩ njĩraga aini aya me haha rĩ, na arĩa maranjĩrorera rĩ, na nĩ njũĩ nĩ aingĩ megũkorwo makĩrora nginya arĩa maroka thaa ici rĩ, ũini ti biacara. Ũini ti biacara, na mũini ũkũina rwĩmbo ĩta biacara, either amene ũini, either eke maũndũ bituko thĩinĩ wa social media, either eke kĩũndũ nĩgetha andũ mamũmenye. No angĩkorwo nĩ music ĩrĩa ĩkaria thĩinĩ wake rĩ, no athiĩ na mbere. No oka eta biacara atĩ nĩ arenda gwĩka event ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ ng'ania, nĩ arenda gwĩka event ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ ng'ania ĩkamũhe mbeca, nĩ arenda gwĩka na handũ aretanĩte hamũhe mbeca, mũndũ ũcio nĩ egũcoka akorwo agĩcoka handũ gĩcagi, akorwo nĩ ng'ombe arendetie, nĩ mekwĩtania na family, akorwo nĩ handũ kamũgũnda arendetie, nĩ mekwĩtania na family, akorwo nĩ wĩra arathire gũkomba mbeca. Nĩgetha oke aine nĩ mekũhĩtania, no akorwo arakombire mbeca nĩgetha arutithie kĩheo gĩake wĩra, Wĩini nĩ ũkũmũhe mbeca. Ũguo niĩ nguga atĩrĩ, wĩini nĩ ũrĩ mbeca maũndũ merĩ, wetha ũnyite nĩ atĩa kuga wĩini ũrĩ mbeca, no wĩini ti biacara. No wĩini nĩ ũrĩ kĩ? Nĩ ũrĩ mbeca. Ĩĩ, harĩa itamenyekaga ciũkagĩra ha? Ona thaa ici ndingĩhota gũtarĩria. Na tũrĩ hau ha mbeca, ngũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩga gũkorwo na debate atĩ makanitha maingĩ kwa aini a gospel ona metwo matirĩhagwo, na okorwo nĩkĩo aini aingĩ a gospel marathiĩ irabu. Ndĩrenda ũcokanĩrie cici ũrĩa igĩrĩ, ũtwĩre, nĩ gũtwĩra kana we nĩ ũthiaga kũina irabu, kana nĩ ũru ũguo wagĩtuĩka mũini wa gospel nĩ egũgĩthiĩ, nĩ ũru gũgĩthiĩ kũina irabu nĩgetha akĩone mbeca? Wa mbere rĩu rĩ, niĩ nguga atĩrĩrĩ, niĩ ndikuga ndithiaga kũina kĩrabu, na ndikuga ndinaga, na no njuge nĩ ndinaga. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, aini a gospel arĩa mainaga nama na makamenya atĩ wĩini wa gospel nĩ ũrĩ mbeca thĩinĩ wa kanitha, kanitha citũ nĩ tũrĩhagwo. Ta rĩu niĩ ũrona haha, ndutaga wĩra wa kũina kĩgoco na every week, ta rĩu no ũmũthĩ, wiki ĩno yothe gũkorwo kũndũ gwĩtagwo Bombo, harĩa Mũrang'a, kwĩna crusade ya kanitha wa ACK. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩini rĩ, ahunjia na makanitha rĩ, nĩ marĩhaga, na kanitha nĩ ũrĩhaga. Haya, ũndũ ũngĩ wa kerĩ, gũthiĩ kĩrabu kũina rĩ, kũringana na mũndũ we ũ mũndũ rĩ, niĩ ti nĩ ndaiga nĩ atĩ ndingĩra mũndũ nĩ ũru, tondũ andũ arĩa me kĩrabu rĩ, nĩ a Ngai, ti a ngoma. Nĩwanyita? Nĩguo. Na no mainagĩrwo kanitha. Na no ndiũĩ hau hau ndũkũhĩngĩca, no niĩ rĩ, nguga nĩ a Ngai. Na mangĩona Martin wa Janet nĩ abatiĩ gwakwĩra kuga atĩ harĩa maimĩte nĩ mahoya, na harĩa marathiĩ nĩ mahoya, nĩ abatiĩ rĩ. He maita ha, he kũrĩa itangĩina niĩ mwene we itangĩgweta haha, tondũ ndingĩenda gũthũkia biacara cia andũ. No niĩ ingĩtwo kũndũ gũtiganĩte, ndore ũguo nyone atĩ kũndũ gũkũ rĩ, nĩ kũnjagĩrĩire, nĩ thiaga kũina. No ingĩtwo njuge atĩ nyone haha hatinjagĩrĩire ndĩ ta Martin wa Janet, ndiĩkaga atĩa? Ndũinaga. Ũguo niĩ ndingiuga gũthiĩ kĩrabu ti ũru, na ndingiuga nĩ ũru. Nĩ mũndũ etuĩre. Haya, rĩu rĩ, ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa lounge. Wĩna lounge nene mũno. Ndĩrenda ũtũtarĩrie lounge ĩno nĩ yake nĩkĩ tũra launch, ĩka-launchĩrwo kũ, maũndũ ta macio, na andũ ma expect kĩ kumania na hau? Thank you. Wa mbere, ndagweta nyĩmbo ciakwa iria ngoretwo ngĩina, no Mwathani araheire nyĩmbo igĩrĩ njerũ, na nyĩmbo icio ahe rĩ, nyĩmbo icio nĩ nyĩmbo Ngai araheire na njĩra itiganĩte, na ahe na njĩra ĩrĩa itiganĩte nĩ aracokire arahe ũguũrio. Nĩ tũkoretwo tũkĩraunchi nyĩmbo, tondũ nyĩmbo icio imwe ndaina rĩ, imwe ndaina, ti ciothe, imwe nĩ ngoretwo ngĩka launching. Na launching iria ngoretwo ngĩka mũno niĩ ndĩ ta Martin wa Janet rĩ, nyambaga kũ-release rwĩmbo, Nĩguo ka-launch. Ngatwara kwa media rũkahũrwo, ngaĩkĩra YouTube, ngacoka within mĩeri 3 ĩna rĩ, kana hihi mwaka ũmwe rĩ, kana hihi rwĩmbo ndainĩte mĩaka ta 5 mĩthiru rĩ, ngetanĩra launching, tũka tũkaraunchi kĩndũ tũ kĩndũ tũĩ. Rĩu tweheretie Ngai mũno rĩ, tũkĩingĩra ũmũndũ-inĩ rĩ, kiugo launching rĩ, nĩ kĩndũ hakwa, kĩndũ ũtonete na kĩndũ ũtaiguĩte na kĩndũ ũtaramenya nĩ kĩ. Rĩu rĩrĩa Ngai araheire rĩ, nĩ arandeithirie kũmenya atĩ thĩinĩ wa music, mũno mũno ĩno ya gospel, na Ngai arahe kũndeithia, aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũinĩte nyĩmbo nyingĩ mũno Martin, ũgeka launching rĩ, na ciaraunchwo andũ magakorwo nĩ macionete rĩ, nĩ atĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka Ngai arandeithia, ndĩrathiĩ studio, nyĩmbo icio ndĩraraunchi, mũhũrĩre wacio, nĩ mũhũrĩre mũbacĩrĩre na njĩra itiganĩte, tondũ studio iria tũthiaga thĩinĩ wa iria tũthiaga kũinĩra, nyĩmbo nyingĩ ihũragwo hihi nĩ producer ũmwe, hihi nĩ director ũmwe. Nyĩmbo ici citirĩ na director, okorwo nĩ audio, ti director ũmwe. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, nyĩmbo ici nĩ live music. Live music nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndĩna makĩria ma andũ anana. Arĩa maikarĩte thĩ makĩhũra rwĩmbo rũu Rwĩmbo rũmwe. Rũmwe. Producer ndarĩ na erĩ. Nĩguo. Arĩa maikarĩire rwĩmbo rũrĩkũ? Rũu. Rwĩmbo rũu rũmwe tũraikarire mĩeri ĩyo 3. Twĩkaga practice na ahũri acio, na producer anjĩraga ũka o studio, o studio, tũgĩthondekaga ciugo. Nĩguo. Mĩeri igana? 3. Naruo rwĩmbo rũrũ rũngĩ rwa kerĩ, ta rwĩmbo rwa mbere rũretwo Nisi, na rwĩmbo rwa kerĩ rũretwo Wega wa Ngai, naruo rũraikarire wiki 2. Wiki 2 nĩkĩ? Tondũ wiki ĩno ĩmwe mĩeri 3 rĩ, nĩ tũkoretwo tũgĩthondeka rũrũ rũmwe. Ũguo rũrũ rũtinakorwo na wĩra mũnene gũthondeka, tondũ o aya rĩ No ma mena rũrũ. No marathondeka rũrũ rũngĩ. Ũguo kĩrĩa gĩtũmĩte rwĩmbo rũrũ ngorwo ndĩna launching yaruo, nĩ rwĩmbo rũbacĩrĩre na njĩra nene, nayo video muoere ũrĩa yoetwo. Nĩ nyĩmbo thaka mũno, nĩ video ĩterĩga kuoywo thĩinĩ wa Mount Kenya. Nĩ video ĩtarĩ yonekana thĩinĩ wa Mount Kenya. Tondũ nĩkĩ? Koffi Olomide, we nĩ Koffi Olomide? Ũrĩa Koffi wa Olomide. kũrĩa. Ĩĩ. Nĩ ũmwendete hihi, no ũngĩũrio ainaga atĩa rĩ, ũngĩtarĩria atĩa? Ona ndingĩmenya. No nĩ tondũ wa kĩrĩa ainaga na music yake kũharĩrĩrio rĩ, nĩ ũgĩaga na time ya gũthikĩrĩria music ũrĩkũ? Music ĩyo. Music ĩyo. Emily Kosgei. Wana haha Emily Kosgei, nĩ ũiguaga nyĩmbo ciake nginya andũ, nginya ateti a Mount Kenya rũkĩinwo. Ona mũndũ atoĩ rũroiga atĩa, mageka atĩa? Magokĩra. Magokĩra. Mokĩrĩte nĩkĩ? Tondũ rwĩmbo rũu na maproducer maikarire thĩ. Rwĩmbo rũu na video cikarĩirwo thĩ. Rwĩmbo rũgakorwo onokorwo ndũramenya Martin wa Janet araiga atĩa rĩ, ũgakorwo nĩ ũrerirĩria kũmiss rwĩmbo rũu, beat yaruo na ũrĩa rũrainwo. Ũguo niĩ gĩtũmi kĩa njĩtane launching ya mweri 3, Friday nĩ ũkĩte, harĩa Rainbow Resort, tondũ ngarauci nyĩmbo igĩrĩ njerũ citarĩ cionekana na citarĩ ciaiguĩkana. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ: nĩ ndĩrenda music itũ gĩkũyũ-inĩ mũno, na aini aitũ mathikĩrĩria haha, ndĩrenda music itũ yambate kĩrathi kĩho, atĩ Martin wa Janet rwĩmbo rwake no rũinwo kũndũ ta Nigeria, no ndanacenjia language, aina na ũgĩkũyũ. Ndiũkana wanyita? Aina rwĩmbo gĩkũyũ, no mũndũ wĩ Nigeria nĩ amisi gũthikĩrĩria beat ya rwĩmbo rũu, nĩ amisi kũrora video ĩrĩkũ. Video ĩyo. Onokorwo ndanaigua nĩ atĩa ndoiga rĩ, nĩ amisi he kĩndũ gĩka atĩa. Kĩu. Ũguo niĩ ndĩrenda gũcenjia music itũ ya gĩkũ. Ti kuga atĩ tũtikoretwo tũkĩina wega, but nĩ ndĩrenda kũmĩcenjia kũringana na ũrĩa mwathani andeithĩtie. Na nĩkĩo ndĩreta aini othe, ngeta macambĩki makwa mothe arĩa mendete nyĩmbo cia gĩkũyũ, arĩa mendete nyĩmbo kĩgoco, arĩa mendete ũini, kana arĩa mendete aini ao, moke merorere gĩkĩ Martin wa Janet ararauchi. Gĩtirĩ kĩonekana, gĩtirĩ kĩaiguĩkana na ĩtangathĩtwo rendio-inĩ. Aya nĩ andĩki a mohoro twatũngana nao gũkũ barabara, mandũgamia menda kũmenya nĩkĩ Martin wa Janet araraunchi. Ũguo o ũguo rĩ, noguo ingĩ request macambĩki makwa, arata akwa, moke harĩa Rainbow Resort nĩgetha merorere kĩrĩa Martin wa Janet yakwa akĩraunchi mũthenya ũcio, na kĩrĩa ingĩenda music itũ ĩta aini a gĩkũyũ mangĩnyita kana mangĩbuata ũndũ ta ũcio. Yes. Nĩ date cigana? Ndũnatwĩra date, ndũnatwĩra venue, no twerethere venue ĩha. Ndaiga nĩ mweri 3. Mweri 3 rĩ, nĩ Friday. Friday. Friday no yũkĩte. Na nĩ ũtukũ. Nĩ ũtukũ, nĩ gũkĩithia? Na Nĩ takesha? ũtukũ nĩ ũtukũ, no iguaga ũtukũ. Nĩ ũtukũ, nĩ ũtukũ. Ũtukũ nĩ ũtukũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ othe tũkagomana ũtukũ harĩa Rainbow Resort kwambĩrĩria thinacara, na rwĩmbo rũkaraunjwo on dot thaa 4:30. Thaa 4:30 nĩguo nyĩmbo icio cierĩ cikalaunchwo. Na Rainbow Resort rĩ, wakinya Ruiru rĩ, harĩa Zitek. Zitek nĩ ũkuona mũkawa mũnene, mũkawa ũmbaga ndege igũrũ. Kũu nĩkuo tũgakorwo. Ũguo nĩ ndĩranyita arata akwa othe o hamwe na inyuĩ. Thank you. Yes. Na hau Ruiru Rainbow, ũngĩkinya hau Ruiru stage, ona nĩ ũmĩonaga hau ũguo, na ũngĩũria hau gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Na Martin, mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet, nĩ wakorwo ũgĩtwĩra atĩ rwĩmbo rũu ũharĩrĩrie, rwĩmbo ici ũharĩrĩrie ta mĩeri 3, na ũgakorwo ũgĩka na ũbacĩrĩri mũnene mũno. Hihi nyĩmbo ici igũkostĩte ta mbeca cigana? Ah, warie ma, tondũ Mũrata wakwa mũini wĩ haha ena wĩira wa ciugo icio, na thĩinĩ wa video ĩyo, tondũ nĩ live music, hena aini me hau tũinĩte nao, ndĩmetĩte. Tondũ ũngĩrora he mũini wĩtagwo Bonyi, etagwo Bonyi, ũyũ ũinaga "Nina hisi". Ah, ndiũĩ kana nĩ Nina siri naye Yesu. Nona nyĩmbo ta icio mũndũ nĩ etaga arata ake, ageta mafans makamũinithia. Ũguo nĩ njĩtĩte andũ ta acio. Ũguo video, tondũ nĩ live concert, magakorwo magĩũka. Rwĩmbo rwa mbere, audio ya mbere, audio ĩkĩ Ya mbere. Ya mbere, yeah, nĩ hũthĩrĩte mbeca, tondũ rwĩmbo rwa mbere rwahũthĩrire 400,000. We. Wanyita? Audio peke yake. Audio, rĩu kuga video yothe hamwe na kuoya, nĩ ihũthĩrĩte 950,000. Rũmwe? Cierĩ. O cierĩ. Cierĩ nĩ hũthĩrĩte 900,000 Ma 50. Ma 50. Rĩu twaingĩria cost ya mafans na arĩa mokire kũnyinithia, arata na kĩ, rũgathiĩ ũguo rũkahaica. Rĩu icio cia 9, 9, 5, 9. 0.95. Ya, icio nĩ recording na video. Recording Na video. Na video. No ndaingĩra mafansi-inĩ, arata arĩa mokire nĩ manyuire gacai, tondũ kwarĩ na makĩria ma andũ 100 arĩa marĩ kũu. Ah, ningĩ twahũthĩrire 200 igũrũ. Koguo tũgoka 2 1. 1.2. Yes. 1.2. Yes. Ũguo nyĩmbo icio ihũthĩrĩte mbeca icio. Na ndihũthĩrĩte mbeca icio nĩgetha na ndiĩtanĩte launch nĩgetha igacoka. Njĩtanĩte nĩgetha andũ merorere kĩrĩa Martin wa Janet arenda kũgrowithia music yake, na arenda gũtwara music yake harĩa hagĩrĩire, na arenda gũtwara music ĩrĩa yagĩrĩire atĩ mũndũ wothe, ta rĩu ũngĩthiĩ mĩkawa-inĩ fulani kana ũthiĩ supermarket rũcinĩ, he tũ music tũhũragwo nĩ mũgĩkũyũ, no music ĩyo ĩrahũrwo wega mũno, ũkaigua, "Hey, music ĩyo nĩ bacĩrĩre mũno." Gũkũ gwitũ kwĩna ahũri, tondũ rwĩmbo rũu rũhũrĩirwo gũkũ gwitũ na ahũri arĩa mahũrĩte, tiga no mũndũ ũmwe twa importire. Ona hau nĩho ngwendaga gũkũria kana rũhũrĩtwo nĩ andũ a Kenya kana rĩngĩ nĩ nĩ mũ improve ta ma producer ma nja wa bũrũri. Ĩĩ, erĩ. Ũguo. Tũ improvĩte na mũhũri wa ndarama. Mũhũri wa ndarama nĩ ũrĩa ũhũragĩra Diamond. Aya. Nowe twa importire. Ũcio nowe tu tũ importete, na tũka import mũndũ ũngĩ wa keyboard. Keyboard, no aya angĩ othe nĩ aitũ, no producer nĩ wa gũkũ Kenya, ona mwoi wa kamera no gũkũ Kenya. If no video nĩ ĩcutĩirwo rĩngĩ ta nja wa bũrũri ũguo, Texas? Aca, video ĩcutĩirwo gũkũ. Kĩrĩa twĩkĩte rĩ, no gwĩta andũ erĩ nĩgetha matũhe idea, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩhotaga. Na ndiĩtĩte andũ acio tondũ nĩ kuga gwitũ gũtirĩ ahũri a keyboard ĩrĩa yagĩrĩire, na ndiĩtĩte andũ acio kuga atĩ gũtirĩ ahũri a ndarama ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtĩte nĩgetha rĩrĩ andũ acio moke monganĩrĩrie idea na andũ a gwitũ, tũmenye nĩkĩ gĩtũmaga music ya kuma Tanzania, eh, Koffi Olomide, rwĩmbo rwake hatirĩ ũndũ ũraigua. Ĩĩ, no nĩ ũrathikĩrĩria. Diamond ũcio ndĩretire mũhũri wake wa ndarama, mũtindaga mũkĩinanga kĩ kĩ, ngona mwĩkĩte ũũ, Diamond anga kĩ, no ũngĩũrio Diamond aroiga atĩa rĩ, Ndũngĩmenya. acokagĩrwo kaũndũ kau, kaũndũ kamwe tu, kau gacokerwo kau kagatinda Gathondeka rwĩmbo. Gagatinda gagĩtrend. No music ĩyo wathikĩrĩria ũrĩa rekondetwo, nĩ music ĩyo nayo ũrĩa mici gũtinda ũgĩka atĩa. Ũgĩthikĩrĩria. Rĩu tũkenda kũmenya taste ĩno ĩ, cama ũyũ ĩ, tũngĩũrehe gwitũ Mount Kenya rĩ, tũngĩrehe gwitũ Kenya rĩ, ĩ na ũcenjio nĩ mũkũrinũ, tondũ ti mũndũ. Mũkũrinũ. Ĩ mũkũrinũ wambe arehe idea ĩyo rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Ĩĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Ũguo nĩguo njĩkĩte. Na itananengera mũruna wakwa kũria kĩũria, no ngũrie atĩ nĩ wakorwo ũkĩgweta andũ ta Diamond na Koffi Olomide. Rĩu hihi mũndũ ta Martin wa Janet rĩ, karĩ mũini ũrĩkũ ũyũ aroraga igũrũ akona mũini ũyũ anga No ende gũtuĩka take, onokorwo ũrĩ o mũnene? Okay, niĩ yakwa ndikũhitha, aini acio ndagweta nĩ role model ha wakwa, nĩ akwa, nĩ andũ abuataga mũno, na nĩ njikaraga nyũmba, ona my wife nĩ oĩ biti wa maitha, atĩ nĩ njikaraga gwakwa ngekĩra rwĩmbo tũrawa mũndũ, no ndiramenya nĩ atĩa aroiga, no rwĩmbo ta Diamond nĩ ngũmũthikĩrĩria, no ngũrenda kũrora kĩrĩa atũnengereria. Ũguo rĩ, aini acio ndĩmabuataga, na ndĩmabuataga nĩ tondũ wa kwenda gwĩka kĩũndũ kĩrĩa andũ aya ũramona haha mangĩigua Diamond nĩ aroka gũkũ, no maihũre gũkũ. Ĩĩ, guothe. Na marĩhe mbeca nyingĩ Na marĩhe mũno. mbeca nyingĩ. Nĩkĩ ona niĩ itangĩka kĩrĩa kĩngĩtũma Thiĩ kũndũ ta Naivasha, thiĩ kũndũ ta Murang'a, thiĩ kũndũ ta Naikuru, thiĩ kũndũ fulani Kana ona Uganda. Kana Uganda, Ĩĩ. maigue Kana mũndũ USA. ũcio ũrahũra Kana music USA. kana USA. Nĩguo. Na maigue music ĩyo rĩ, nĩyo tũratamani, nĩyo tũratamani. Ũguo nĩkĩo njĩkĩte ũguo, na ndiĩkĩte ũguo nĩ tondũ wa ũrĩa mũndũ angĩciria atĩ nĩ ũgoci kana nĩ atĩa. Niĩ nĩ ũgoci ndĩranengereria Ngai, tondũ nyĩmbo icio ciothe ciragweta Ngai, itiragweta Martin wa Janet, nĩ Ngai iragweta. Na rĩu launch ĩno nĩ ĩgĩcacĩte mũno. Rĩu rĩ, launch ĩyo kwĩna nĩ dignitaries ta irĩkũ ũguo wĩtĩte, andũ anene anene, andũ makona ũguo mamake atĩ tũgoka hau twandĩke Martin wa Janet kũmakia andũ nĩ kũrehe kĩrĩa? Wa mbere rĩ, cambĩki ũrandora haha ĩ, nĩ mũndũ mũnene mũno, tondũ ona eheria acio anene ũragweta, tau nĩ ũkarĩhwo 300. Cambĩki ũyũ nĩ ũkarĩha 300. Ũguo mũndũ ũyũ nĩwe mũnene mũno. Anokorwo nĩ gwoka heshimiwa, na ĩkorwo nĩ tũratageti andũ anene a thirikari ya bũrũri witũ wa, nĩ tũratageti ahunjia, nĩ tũratageti aini, andũ arĩa anene mũno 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 nĩ macambĩki maya. Ũguo niĩ ndĩramba gũtageti aya nĩ anene mũno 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 mũno, aya maratwĩrorera ũmũthĩ. Ĩĩ. Ehe, Martin, tukĩrĩkĩrĩria rĩ, Yes. Andũ nĩ makũĩ na wĩini mũno. Ndikĩũĩ kana nĩ ũrĩ waikara o thĩ ũgeciria, niĩ no hunjie na no njige kanitha yakwa? Niĩ rĩu hau niĩ ndeciria, no rĩu nĩ ndĩciragia gũthiĩ ngĩhunjagia mĩkĩra-inĩ ya bara, njuga umagaria ngumo ya Jesu matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩrie Jerusalemu, tondũ nĩkuo kwanyu. Niĩ mwĩto wa kũhunjia atĩ thiĩ nyamũrwo atĩ anga thiĩ njĩke atĩa, ndirĩ ndĩraigua ndĩna mwĩto ũcio. No rĩu ingĩneo microphone njĩrwo nĩ kwaga mũhunjia, ndikwaga kũhunjia, na ndathikanire handũ ndĩ mwĩra. Koguo ona ũngĩona kanitha vacant. Ndiũ kana wanyita hau ndaita. Wathikanire handũ. Unanyita. Ĩĩ. Nĩathikanire He hĩndĩ handũ. ndathikanire handũ kwagĩte Rang'ata, na ũkoria mũndũ wĩtagwo Jeff Kuria. Ndathikire kazini yake. Ĩĩ, gũthiĩte ahunjia makagoma na acirika nĩ mekire atĩa? Nĩ makinyire. Makinyire. Na mwĩrĩ wĩha? Mwĩrĩ wĩ hau. Na agĩthikwo. Rang'ata. Ndetire aya megũkĩte mathiko, ngĩmera rĩu rĩ, nĩ nyĩmbo igĩrĩ na kuga mwĩrĩ ũcoke kĩ Tĩri-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, my brother, gũtirĩ ũndũ ũngĩrũgama ũndũ ũkonainie na ũhoro wa Ngai. Wĩ hau. Ũguo no hunjia ũngĩenda kũnyitithanie, ũigue no Ũhiki. Mũhunjia igenda gũkũnyitithania onawe no gũkũnyitithania. No gũgwĩta. No rĩu hakwamũrwo hau thaa ici ndirĩ ndĩrakorwo roho akĩnjarĩria. Martin, kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũico. Kĩrĩkũ gĩkĩ kĩa mũico? Aya. Rĩu ndĩretigĩra inyuĩ nĩ mũrĩ andũ mũcokaga kũũria maũndũ mangĩ. Ũndiraga atĩa, ũhotaga atĩa kũdeal na pressure ya online? Online rĩ, nĩ ndamĩmenyerire, tondũ ĩyo rĩ nĩ itũ. Na wa kerĩ, ndacokire kũmenya nĩ kũrĩ online ya andũ na nĩ kũrĩ heho. Rĩu ndamenyire atĩrĩrĩ, kũrĩ arĩa maragia mũno nĩ heho. Heho nĩ kuga nĩ rĩrĩ, nĩ andũ mathiaga magathondeka pseudo account. Rĩu mũndũ athondeka pseudo account rĩ, egũkorwo akĩaria na pseudo account ĩyo, ena pseudo account ithano na ingĩ ithano na ingĩ ithano. Rĩu mwahota gũtinda mũkiuga Martin ararĩrĩrio harĩa, Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ ũyũ. Mũndũ ũmwe. Ũguo niĩ ndimenaga mafansi maya. Niĩ arĩa menaga nĩ ũrĩa ũmwe kana erĩ makĩnyitaga makambia kũhũra mũndũ na pseudo kĩ, nĩkĩo itagwagwaga, my brother. Rĩu nĩ menyaga nĩ kũrĩ andũ na rũhu. Good. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ngwenda nĩ ũgũkorwo akĩneana namba in case of inquiries, nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ na igongona rĩu. Okorwo mũruna wakwa handa kĩna kĩũria kĩngĩ. Nĩguo, nĩ ambe heane na Namba nĩ mũgũikia kanyamũ. Andũ aya nĩ maikagia kanyamũ. Ah, nĩ maikagia. No maikie. Aya, no aya no maikie kanyamũ karathaka nao nginya arĩa aku nona ta rĩu hena andũ makũrumagia nginya amwe kũrĩa ũguo USA, nginya acio nĩ maikagia. Rĩu ũkoraga mũndũ aranumia no ndaramenya ma. Ĩĩ, tondũ nĩ ũkoraga nginya Tondũ nĩ akũrire kĩũndũ kĩrario. No Na no twende ona ũmarĩrie arĩa makoragwo makĩrumania nginya kũrĩa nenda-inĩ na arĩa marumanagia, na ũmahe ndũmĩrĩri yaku. Niĩ wa mbere ingĩmera atĩrĩrĩ, mũndũ akĩaria ndeto cia mũndũ rĩ, ta rĩu we ingĩtua rĩu niĩ ngũĩ ũkĩnyita kamera, ũkĩnyita microphone ici, hatirĩ ũndũ ũngĩ waku njũĩ. Rĩu ingĩkora wanĩkĩtwo handũ ũkĩarĩrĩrwo rĩ, nĩ hinya mũno menye warĩrĩrwo kĩ. Rĩu niĩ ingĩra mũndũ wĩ harĩa atĩrĩrĩ, ũndũ ataramenya gĩtũmi kĩa mũndũ ũyũ arĩrĩrwo rĩ, nĩ atige kũingĩra kuo mũno. Ũndũ ũtaũĩ rĩ, tigana naguo. Nĩwanyita? Tiga kũingĩrĩra ngui yene, wĩragwo nĩ kũnyita kĩ? Kĩgui matũ. Kĩgui matũ. Nĩguo. Andũ nĩ matige kũnyita magui mene kĩ? Matũ. Rĩu mũndũ nĩ ũkora akĩrĩ cia Martin, no angĩũrio Martin wa Janet no ndamũĩ. Nĩguo. Twĩ hamwe? Nĩ ta ũrĩa tũngĩtũngana nawe barabara, he mũndũ ũratũngania nake akĩnjĩra atĩrĩ, we rĩ, we ndũgeithagia andũ. Ngĩkũmũria na niĩ ndikũĩ rĩ. Wakĩnjĩra ndigeithagia andũ atĩa? Na ndũnangei? Rĩu mũndũ ũcio anjũĩ ndigeithagia kĩ? No ndingĩgĩthiĩ ngĩkaga andũ ta president. Nĩguo. Ĩ, rĩu ngĩkũnengera guoko ũngeithie tondũ nĩ tũwai. Ũguo niĩ ingĩra andũ aya makoragwo online, niĩ ndikoragwo nguĩte mũndũ o wothe wanaria ũru wakwa, na ndikoragwo ndĩna ũru nake, tondũ nĩ menyaga hihi nĩ gũkora akorire comment yandĩkĩtwo na pseudo account. Nĩguo. Nake yandĩkwo na pseudo account rĩ, akĩnyita ũhoro nĩ wa Nĩ wa ma. Nĩ wa ma. Mũcio ndimũtuagĩra. Nake ũrĩa warĩ na pseudo account akĩnuma rĩ, wa thĩ ũrĩhagĩrwo thĩ, Nĩguo. na wa igũrũ ũrĩhagĩrwo kĩ? Igũrũ. O, ĩĩ. Ũndũ ũcio aririe rĩ, akorwo warĩ wa ma rĩ, no ũkeyonania. Nĩguo. No korwo ndwarĩ wa ma rĩ, no ũgeka atĩa? No ũkeyonania. No ũkeyonania. Na maũndũ maya rĩngĩ ma online matikoragwo ma rĩngĩ makĩ affect family yaku. Nĩ ma-affectaga. Kĩrĩa njĩkaga my wife rĩ, nĩ andũ understandable, na nĩ amenyire atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ public, na rĩrĩ no akinya itumbĩ rĩene na hau. Nĩguo. No akinya itumbĩ rĩ, ndegũka kwĩrwo nĩ itumbĩ akinyire, ekwĩrwo nĩ mũirĩtu anyiti. Anyitio. Ndekwa rĩu mũndũ ũcio tũrenda gũthũkĩrĩria. Rĩu nĩ andũ understandable, na ciana ciakwa na mũtumia wakwa nĩ andũ understandable, na nĩ ndĩmehokete na nĩ manyendete na nĩ mahoyagĩra. Ona mafansi maingĩ me haha ũguo, mũndũ wakwa, mahoyagĩra ũtukũ na mũthenya. Nĩguo. Ĩĩ, mahũragĩra thimũ makauga, "Martin wa Janet, ona kũhana atĩa no ngũhoyage." No ngũhoyagĩra. Yes. Na rĩu nĩguo mathiĩ na mbere na gũkũhoera na gũgũ support nĩ ũndũ wa igongona rĩu rĩaku, ngwenda ũmahe namba nĩgetha tũrĩkie na ũkĩmaririkanie event rĩngĩ. Event yakwa nĩ mweri 3, Friday ĩno, na mũgoka inyuothe, nginya arĩa mwĩ na kũu nja ya bũrũri. Mũgera kũnginyĩra, hũrĩra thimũ yakwa kana ũnyandĩkĩre message, nĩ 0723 328 846. Ndĩmĩcokere? Ĩĩ, cokera. 0723 328 846. Na waikia mbeca citikuma Martin wa Janet, ciumaga ritho mũindi. Ritho muhindi. Nĩ ngũgeria gũikia twauma haha oro rĩu. Rĩu nĩ Ngai amũrathime, kana he ũndũ ũngĩ Ĩĩ, mũkwenda? Nĩ twakena mũno na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa nginya mwĩroreri witũ ta we waikara hau nginya marĩa twambirie nginya thaa ici tũrarĩkia. Tũtigũthiĩ na mbere na tũtigũthiĩ na ũndũ ũngĩ. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Karanja wa Gatwa. Handũ-inĩ ha media ici ciothe, twĩna Chuma Moto Media, twĩna Kikuyu Star TV, twĩna DJ Sony M, twĩna RDS Media, twĩna Paxson TV, CNN, na nengere mũruna wakwa DPP atũhingĩre. Nginya Yes. CNN ĩ gũkũ. Nginya CNN ciĩ gũkũ Kaĩ ciothe. bũrũri ũyũ nĩ wakũririe atĩa? Ngai aromũrathima. Ameni. Ĩĩ. Niĩ njĩtagwo DPP na tũcemanie Friday kũrĩa Rainbow Resort. Thank you. Tuonane. Twakena mũno, Martin. Thank you. Mũgoka inyuothe, kanini na kanene. Mũgoka mwĩharĩrie, irio nĩ nyingĩ, by the way, ndinagweta hau. Kwĩna irio. Aya, ndaigua Na haigua ndacoka. By the way, tondũ nĩ Rainbow Resort rĩ, kwĩna irio na kwĩna gĩa kũnyua. Nĩguo. Ithe nĩ cai, ithe nĩ soda, kĩrĩa mũndũ aiguaga no ende kũhũthĩra, tondũ nĩ mũkawa, nĩ mwĩtĩkĩrio mũndũ wothe ahũthĩre. Na mbiru nĩ mwena waku. Mbirũ, mbirũ nĩ tũkarĩrĩria twarĩkĩrĩria. Ĩĩ, twacemania. Kwaheri ya kuonana. Sawa sawa, thank you Shalom, mũno shalom. na ngatho nyingĩ. Thank